miaraho muigi wa karati na kurorogana magitetia njuragano ya mwonjoria kuratwikora arathirwo ni borithi. Famire mwena wako ale gukinyira kihoto thutha wa mwana kurathwo mucongorani-ini wa borithi. Na andu ethi Nairobi, Kajiado na Kiambu kugunika na tabarira ya Nyota. Gathasha mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithere cihanditwo wega thaa mugwanja ota mutugo ni ithari ya kurehera maria marathie na mbere kwigarurana na kwiyumiria miena itiganite ya bururi gikunyita ogeni ni Njitokit Muthoni na tukianjira ya mohoro maitu tukwaja na ripoti ya kieha kuria mwonjoria umwe ni oragitwo na njira ya kuhurwo rithathi tauni-ini ya Karatina giko kiria kurerikana gitafanitio ni afitha wa borithi ari muriu mwingi umurukite gutetia njuragano eno gukirikana muborithi aranjiriirie ngero eno thutha wa gucongorana kwa ihinda. Family ya George Gathu wa ukuru wa miaka 40 riu irakinyanira kihoto giake riri ruhonge rwa guthurima migendere ya borithi niruo IPOA rwa thuthuria wa ngero eno. I don't know where to start. I have 2 kids. I don't know where to start. I don't really know where to start. Need the justice here. The father of my kids. Oh, need what is happening? Hawakuenda shule. I don't know. Mwanake ni oragwo ni thigari na immediately turoka na nyina guku Karatina na twakinya turakora kwina chaos gwakitio miaki turambira guthie kwa thigari nicio iraturehire na thigari ne maracokire maroya mwiri na riu mwiri wikura Karatina mochari. Nie wendi wakwa ni ati kihoto kia mwanake ucio gikinyiro nendo mwanake ucio arari kio muno arari muri wa biashara guku Karatina. Kihoto nikio turenda kundu guku tondu gutire muoyo wa mundu iganite mahitia ni tondu riri ungikorwo na hakiri na mahitia kana hati ari mahitia ithu ni kihoto turenda gwika atia na tukoria mubunge wa guku gwitu mathira onake ona seneta na gavana maingirire ndeto iriku maingirire ndeto ici nigetha meke atia tugie kihoto ithu kihoto nikio turenda gwika atia ogwo nwanyita ohoro wote ti ithu twambe tweherie tondu turenda kiho ithu turenda oteti. Murare ripoti oni tukurehera na njira ndikadike ruto utaririo ria maundu marathie na mbere mwena ucio no tukiuma Karatina turore mwena wa Gicua-ini kuria nakuo family imwe kuma kaunti ya Kwale mwena ucio wa Gicua-ini ni rakaira thirikari igikinyira kihoto kia mwana wao uria maugite oragirwo thutha wa kuhurwo rithathi ni afitha wa borithi. Kuratwika Salim Masha uria urakuaga na nduthi arathirwo ngucanio-ini ya afitha wa traffic na wa KWS aria macemanirie na gucongoirana thutha wa mwanake uyu wa nduthi kurugamio ni afitha wa borithi ende thutha wa ngurani cia acio eri agikora hatikaini ya ugwati uyu. Francis Mandi niwe na ripoti ino. Family no kuma kaunti-ini ya Kwale yugite mwendwa wao Salim Masha Mwandori wa ukuru wa miaka 27 arugamitio ni maafitha a borithi barabara-ini na kuria afitha ungi wa ruhonge rwa KWS eyumiririe na magicongoirana na afitha uria warugamitie Salim na hau niho ndathano yambiriirie. Sasa hiyo time wakisubiri akipiga story na Kenya Police kuna KWS alifika hapo. Sasa huyo KWS ni kama alikuwa na ugomvi na huyo Kenya Police, so wakaanza kuongeleshana, wewe nilikuwa nakutafuta sana, uliona kama sitakupata, sasa leo ni hapa tunamalizana. So malumbano yao tukujua ni nini huko nyuma, sijui walikuwa wanatafuta nini.
So wakaanza kugombana hapo hapo. KWS akasema kwanza naweza kushuti wewe. Unaona? Akaambia kama una uwezo basi wewe shuti. Ndio KWS akatoa nani? Akatoa bunduki akamshuti huo Kenya Police hapo. Hapo mshuti Kenya Police akawa amemgeukia brother yangu. Alishtuka huyu jamaa amemlaza mwenzake, ashamfuatilia risasi, amemlaza yule mwenzake. Alipokuwa amemlaza, amemshoot, kitambo anainamisha pikipiki ili apate nafasi ya kusimama vizuri. Mwenyewe kwa ufahamu wake aliniambia kwamba aliona tu moto. Family no edita na bere na kuga marenda kihoto kia mwana wa thigatwo makiuga darari na mahitia o mothe. Nina uchungu sana nilionao mpaka mengi siwezi kuongea zaidi ya hapo. Kwangu nikuomba, naomba haki itendeke kwa yule mtoto wangu kwa sababu ameacha bibi yake mjane bado angali mtoto. Ateteri aihoto cia umundu ni mamenereria giko giki na njira nene makiuga gicunje kia maafitha a borithi ni gitwikite gia kuraga raia hatari na mahitia. 3 people are dead according to the family. Huyo victim anasema ilikuwa ni issue ya shilingi 100. This shows the indiscipline in the security agencies in this country. Na sasa umefika wakati kwetu kuuliza hawa wakubwa ambao wanasimamia polisi, hawa wakubwa ambao wanasimamia KWS, kazi yao ni gani if we have such an indisciplined security agency in this country? Mwiri wa mwanake uyu utanyitwo gwikwo uthuthuria wa postmortem thibitari-ini ya Coast General mwena wa Mombatha. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Thank you Francis Madi ni ripoti yo. Tukithina mbere andu ethi 10,337 kuma county cia Nairobi, Kajiado o hamwe na Kiambu ni magunikite no teithio wa kibesha wa kumahura njeki kibiashara tafariri-ini ya Nyota iria kinyitio matura-ini matiganite guku bururi-ini. Igongona riri tafaririo kiharo-ini kia Moi mwena wa Kasarani na o mundu akiamukira shiringi 25,000 kuria President William Ruto okirire atongoria aria maraigirira uteti mubango oyo iteneiniri ya kereria mubango oyo maokoro makiamukira shiringi 25,000 moroto munene ari kumateithia gwikuria kiwonjoria. Ukitoka hapa leo tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye. Yes. Allah, kwani mnafikiri hata tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani. Tutakusaidia namna gani? Kama iko na matatizo, tutakusaidia kurekebisha namna gani mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Vijana hoye. Tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We support you and we will help you to deliver on a vision of a more empowered and more inclusive Kenya, which puts young people at the front line of our nation building. Rais Ruto aendelee na hii mradi. Hii mradi ya Nyota iendelee isiendelee. Mradi ya Nyota iendelee isiendelee. Na mimi nikiwaangalia, mimi naona vile rais amefanya hii mambo ambayo tunafanya leo hapa na kuendelea mbele. Mimi naona kama nyinyi mnasema ni mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse ya Rais William Ruto, mbwekse, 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 mbwekse. Murogamiriri wa mibango kiama-ini kia DCP Peter Bai augite ni kioto kia aria marathama kuma kiama-ini kia DCP gwika uguo, ona gutwika augite aya mathamite ni andu marari na ucuke. Arauge aige ao marendaga maheo tigiti wa imwe kwa imwe kiama-ini kiu indi riria kuraremire niguo mareyeheririe riria hinyiriria ati kiama kia DCP no kihandite murugamo wakio. Andu ni mauma kiama magakigwetwo raini list andu tatatu ana riu njuri atiriri mundu wina ucuke angikurira ri akweherereri wai gukena
riu murenda turire ni undu wa mundu kuma na ni we mwene ni areshuka we mwene ni arashukwo ni andu mundu agathie akagutha madiru ma migunda kuguo fraud cases ta inya agathie agakoni nyamu cia KCSE ni fraud okay agathie ake abduct nginya gatuma mutongoria witu wa kiama arute statement ya kuga atiriri ati andu matika abduct very embarrassing riu mundu tocio agicoka aumeri ni gukena turahakena tundu riri andu tacio ri nio tutiratira tukiuga ati tutirenda tugege tutirenda andu mena dubious character koguo andu aitu tuteithiei gukena handu ha kurira ndirenda kuhakikishira andu ati tuguthie nginya mwisho tondu andu acio mararia uru ni aria metigirite nomination iria gakore kihanika iria twerirwo ni party leader ti o mundu aiguithania na ground tondu ground niwe ka decide no kuheo tigiti kugerera nomination koguo acio marathie reke tumathie tondu tariu koibori kuga ati kwamba kuoya press athukiririe maundu megie kiama kia DCP no kurigwo tondu arire mucii umagwo ni ucokagwo na mundu aringithagia murango akiuma tondu ramenya kuu athie kana ni ugucoki. Tugethi na mbere kumurika ciĩgiĩ ũteti. Senator wa kaunti ya Nyamira Okongo Omogeni akomithitie mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga akiuga ni arendia kiama kia ODM kuri thirikari ni undu wa githurano ũgiũkĩte. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Mugirango augĩte ũtongoria wa ODM ũraterefwo ni mwĩgendo na nikio maratũma andũ na thirikari handũ ha kũnyitanĩra na mũingĩ kumurika thirikari. No arorota thirikari ni kwaga ũiguano rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Namuomba ndugu yangu mzee Oburu Odinga ambaye ni kijana ya mzee tulikuwa tunaheshimu sana, mzee Jaramogi Oginga Odinga, ndugu ya rafiki yetu ambaye amehaga Raila Odinga, asisaliti wananchi, akae kwa upande wa wananchi. Tuhakikishe kwamba tunasukuma kukomboa nchi kutoka minyororo ya ufisadi, minyororo ya kugawanya wananchi na minyororo ya serikali ambayo inatumia mabavu kuua vijana wetu. Sisi wana ODM tusisaliti wananchi wa Kenya. Sisi wana ODM tusinunuliwe kwa pesa chache hapa. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ thingatĩtwo gũthikĩrĩria mateta ma arigitani gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuo na gũcũngĩrĩria aikari a kaunti ĩno gũkorwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa kwaga motungata ma ũrigiti. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa SHAP mwena wa Kayole Nairobi, kũrĩa aikari makĩria ma 2,000 mararĩ na ihinda rĩa kũheo ũrigiti ũtarĩ marĩhi ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Uyu ni uheani wa motungata ma urigiti uria utabanirio thukuru-ini wa muthingi wa SHAPS mwena wa Kayole Nairobi, kuria aikari magunikite na motungata matiganite ma urigiti ta guthimwo murimo wa kuhaica thakame, guthurimwo magego, guthomithio njira cia kubanga uciari gatagati ka mangi. Motungata maya maria maheanitwo kugerera unyitaniri wa thukuru uyu na athibitari itiganite mwena uyu ugucĩirie makiri ma aikari a Nairobi aria makoretwo makiaga kwamukira motungata ma urigiti ni undu wa mugomo wa arigitani. Imekuwa kazi njema sana na washukuru sana madaktari kujitolea. Kama mimi mmoja wao, kwanza nimefurahia sana juu niko na msichana alikuwa na shida ya miguu lakini sasa ametibiwa bure. Juu hata nilikuwa nimeapply SHA lakini unaona ijanisaidia juu madaktari wamegoma. Mugomo wa madagitari ni twikite challenge nene muno he bururi wa Kenya tondu ni undu muritu muno mundu athiite thibitari akora gutire ndagitari. So thirikari ni fati kuhiukia uhoro wa madagitari as agency nita is a national disaster reke njuge ti undu tufati uko tukiuga ati ni twina option tutina option when it comes to medical. Tufagite kindu kiretwo medical camp itari na marehi tontroni ati andu aitu ni marenda gutaithio na njira nene na tukauga ati thirikari tutirenda kumuchallenge no ni turauga ati Kenyans ni marenda maundu meri mabata muno. Marenda githomo kina uigiriki na githomo kina kuhotekeka guthomeka, na ni marenda kindu kiretwo ugima mwega wa mwiri, marenda dawa na mathibitari maria makuhota kuriha. Dagitari Paul Wanjohi hamwe na aikari makioya mweke uyu kuria thirikari ya kaunti ya Nairobi ikemituki na guthikiriria mateta ma arigitani niguo motungata maya macokererie. Kitu cha kwanza, shughulikia madaktari kwanza. Juu madaktari ndio muhimu kwa kila kitu.
Juu sasa unaona kama ingekuwa madaktari wako kazi, at least hawa watoto wangekuwa wanatibiwa. Kuna washosho bado hawana pesa, hata hawana hiyo pesa ya kulipia SHA, wangekuwa wanatibiwa. Murimu ni urareho ni maundu maria tureka, lifestyle itu, indo iria turaria, shortage tareke juge Nairobi ni tukoretwo na issue ya shortage ya mai, moso ni rarehe kindu twitaga waterborne diseases. So thirikari ni ifati kuhiukia undu kwa maana na ku make sure andu othe ni maget treatment. Ungeigua bururi andu maragoma ni undu wa ugima mwega wa mwiri gutire thii wa nambere ungihotekeka tondu ona mundu murwaru ndangihota kuruta wira. Koguo ri no njugi ati reke kiriro kia madagitari kirorwo na nigetha madagitari aitu mahote guthii nambere na kuruta wira. Ihinda-ini o riu Wanjohi uria nowe muikariri gite wa thukuru cia andu kiumbe cia ndini bururi-ini oritie thirikari kunanira njung'o na nyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũgĩe na ũigananu woyani-inĩ wa thukuru cia senior secondary, kuona ciana nyingĩ irathire cukuru cia gĩkĩro gĩa C1 na C2 na gũtiga thukuru cia C3 itarĩ na arutwo a kũigana. Ngiribota Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi ni riboti ona rutoke mureka ciĩgiĩ gĩthomo arutwo a kĩrathi kĩa grade 10 ni mambĩrĩirie mathomo mao o wega mathukuru-inĩ matiganĩte. Ona thengia wa ũkorwo nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa arutwo matarĩ maraingĩra kĩrathi kumana na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca kũrĩ aciari. Thukuru-inĩ wa gũkomwo wa imwana wa Chania Boys gĩcunjĩ kĩa 98 kĩa arutwo nĩ maingĩrĩte kĩrathi na makambĩrĩria mathomo mao ta ũrĩa kũrabatara. Mũrutani mũnene wa thukuru James Gitau akiuga arutwo aya a grade 10 ni arutwo ngũrani na arutwo a gĩthomo kĩrĩa kĩrathira kĩa 844. Akiuga ni arutwo marenda kumenya maũndũ maingĩ na njĩra ya kũũria ciũria nyingĩ. Nĩ ciana ciharĩrĩkĩte wega kuma junior secondary na nĩ maroneka meharĩirie mũno gũthoma this new curriculum. Nĩ ciana cina ũgĩ wa kũũria mũno, nĩ iroria ciũria gũkĩra icio ingĩ. They are very inquisitive, so they are very ready. They are actually very ready. Rĩu ithuĩ tũrĩ arutani na andũ arĩa maramanyinĩji cukuru nĩgetha iroto iria cina ciana icio tondũ nĩ nyingĩ nĩ ũramona ũrĩa mahana, tuone tutinoraga iroto icio ciao. Mimi nilichagua STEM ambayo tumefundishwa iko na subject kadhaa kama physics, chemistry, power and mechanics, kadhalika. Kama mimi nachagua advanced math, physics na computer science ambayo itanisaidia kuwa automotive engineer. Nimefurahia sana kuitwa Chania Boys na nimefurahia sana na shule ni mzuri sana na masomo ni mzuri sana huku. Na grade 10 ni mzuri, hizi masomo ni mzuri. Na mimi na kari yangu ni software engineering, mimi ni wa STEM. Gĩcunjĩ kĩa 86 kĩa mabũrũri marĩa marakũra marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka ũrĩa bũrũri wa China ũrakũra. No ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mabũrũri-inĩ 46 thĩinĩ wa thĩ arĩ hamwe na bũrũri wa Kenya. Ũthuthuria ũcio wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa Global Times Institute kuma China, ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria. Bũrũri wa China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maigithĩtie mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na rĩu mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ na mwĩhoko atĩ o ũrĩa bũrũri ũcio wa China ũrakũra noguo marĩ na mweke wa gũkũra. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa Global Times Institute, gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa mabũrũri marĩa marakũra kĩrĩ na mwĩhoko wa gũkũra hamwe na China, ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte. Ũthuthuria ũcio watabanirio mabũrũri-inĩ 46 thĩinĩ wa thĩ mũthia wa mwaka mũhĩtũku, arĩ hamwe na mabũrũri ma Kenya, Misiri, Gambia gatagatĩ ka mangĩ. China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ, arĩ guo bũrũri wa kerĩ ũrĩa mũtongu mũno thutha wa bũrũri wa Amerika. Itanya rĩa China nĩ ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ na gũkũra makĩria mũno mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ta Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na bũrũri wa China gũtabania mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere kwa mũhiano waki wa mabarabara. Reri ya SGR arĩ guo mũbango ũrĩa mũnene mũno China ĩteithĩrĩirie Kenya naguo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.
Thegio Murioki wa Mushoki ni ripoti ĩyo. Na atongoria a honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu nĩ matafanĩtie mũcemanio na mũingĩ wa matũra ma Kizingitini na Mwaju Mwali nĩguo kũnina njatũkano cia mũhaka gatagatĩ ka matũra maya merĩ. Nĩ thutha wa ikaria ya kũgathĩkanĩra mũkana atĩ gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩmwe ũbatiĩ gũthiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ na nyanake cia matũra maya ikoretwo igĩkuua nginya mabanga. Rĩu honge cia ũgitĩri na atongoria marenda aikaria matũra maya maikaranie gũtarĩ na ngui kũrĩa marutĩte mũkana wa nyanake gũkuua mabanga. Biashara ikiwa inafanya vizuri kama huyu mzee ana biashara. Kwa kweli hali hii ilikuwa imesambaratisha sana uchumi wa Kizingitini na Mwaju Mwali, kwa sababu kuja kuangalia mji kama wa Kizingitini wanatumia njia ya Mwaju Mwali kuweza kwenda hospitali. Kwa hivyo watu walikuwa hawezi enda hospitali sababu hospitali kubwa iko Faza ambao inapita Mwaju Mwali. Kuja kuangalia mji wa Kizingitini hauna maji yake ni chumvi, ambao inategemea mji wa Chundwa na mji wa Mwaju Mwali kuweza kutegemea maji. Lakini cha muhimu zaidi, mapanga ndio anatuletea shida katika Lamu East, vijana kutembea na mapanga. Tuna mkakati sasa kuhakikisha kwamba tunafanya enough patrol, tutakuwa tunazunguka na tutakuwa tunahakikisha kwamba vijana ambao wanatishia usalama tunachukua hatua immediately. Kero la madawa ya kulevya iko juu sana na tutapambana na hiyo hali mpaka turudishe, tuhakikishe kwamba haya madawa imemalizika kabisa. Ndenderetwo kwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya. Nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. No wigwatĩra rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inooro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Tũkĩrora kũrĩa magoti-inĩ, Benson Maina Mwangi ũrĩa nĩ abithaa wa borithi kuma Wajir ũmũthĩ nĩ akinyĩte igoti-inĩ inene rĩa Olkalau agũmĩirwo nĩ thitango cia kũraga nyina. Mbere ya mũcirithania wa Weru Kĩarie, Maina athitangĩtwo kũraga Millicent Mwangi mwena wa Mwĩreri Olkalau Nyandarua gatagatĩ ga tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku na tarĩki 14 mweri ũcio. Nĩareganĩte na thitango ĩyo na igoti rigathana arekererio na bodi ya ciringi nuthu milioni kuria cira ũcio tanyĩtwo gũkagwetwo tarĩki 26 mweri ũyũ wa mbere na gũthikĩrĩrio tarĩki 17 na 18 mweri twerekeire wa kerĩ.
Makiria ma family ngiri mwe na magana mugwanja kuma itora ria Chwelele kaunti ya Tana River nishamukirite uteithio wa irio kuma kuri ruhonge rwa Mutharafa Mutune kurumirira ng'aragu nene ria igumire matura macio. Ng'aragu nario inene igumire aikari guthie thabari ndaya gwetha mai na mahuthiro na mahiu mao, undu uria ucungiririe ona arutwo kwaga guthie thukuru. Kaunti ya Tana River ni mwe ya kaunti iria ire ithafu-ini ria kuria kuri na ng'aragu nene na kuratuika ugwati uyu no wihiririe. Hali kwa sasa kulingana na ile ripoti ya NDMA tuko kwa ile phase ya alert, lakini trend is worsening. Hiyo inamaanisha kuwa watu wengi zaidi watakuwa katika hali mbaya zaidi. Kwa sasa hii ile hali iko kwa sababu ya ukosefu ya mvua, maji ni kidogo, so kunakuwa na ile resource based conflict hasa ukiangalia kati ya wakulima na wafugaji. Kama tunavyojua kwamba tukishamaliza programu hii tunaelekeza ndugu zetu watatuelekeza pale gani kwingine kwa hitajika. Tunazungumza na wale donors wetu na mara nyingi wanashiriki wanatusaidia katika jambo. Kwa hivyo ni jambo programu tutaendelea. Kwa mwaka pengine tutafanya pengine mara 5 mara 6, lakini tutafanya bidii safari tuende mbali na tufanye medical camps nyingi na pia tusaidie watu kwa ile mambo ya nutrition, pia kile mpango yote ambayo itahitajika katika mambo haya. Tuko na shida ya maji, ukame iko mingi. Unaona hivi karibu miaka ngapi mvua hajanyesha vile, unaona maji ni ya kila mtungi mmoja tunanunua shilingi 50. Kama nikilemea maji na chakula na zaidi na watu wananyonyesha watoto, hali yao watoto yao pia hali yao si nzuri. Tumeathirika sana na hii mambo ya kiangazi kwa sababu hatukupata mvua ya kutosha katika msimu uliopita, na hiyo ndio imesababisha hii kiangazi kuwe kali zaidi. Na kitu kingine pia tunaona kwamba imechangia, kulikuwa na mzozo za jamii mbili ambao tunaona mifugo mingi zimeteremka. Sasa zile rasilimali kidogo zilikuwa pia zimeweza kuisha kwa haraka. Sasa kwa hiyo hali watu wakawa sasa wako katika hali mbaya, na tunashukuru kwamba kuna wahisani wameweza kujitokeza. Governor wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni ataririo ria arakinyaniria tabarĩra ya waki wa barabara kuitukira maragita 13 ma thirikari itemini ria gukinyaniria maria erire aikari ya Machakos. Oho Wavinya augite ni arikitie kung'ethanira na turia nime turia turahotomagia motungata ma ukinyaniria wa tabarĩra cia mai. Oho ni ataririe mitaratara iria thirikari yake inayo niguo gutigirira ni yahingiria maria mothe yerire aikari. Tinga chao mauta kadi ya mauta ina ward administrator na kadi hizi shonde sietopi tumbaka 750,000 matinga mwaka wea wenyu nilikuwa na nyelelo la mwenda wiki hata utemu nini simu na dhina wakingu nini mina nienda uwa baamatu veka tel adumaka ya makwe babinsi ya kingu nike na makamote ya kingu na maloni asiye nina nienda Baamatu. Leno wa mutawa yata. Anu ni maki wakuna siasa na mutawa yata. Already nina ye over 45 million siya mutawa yata. Na contract ni kuneka dwe next week. Anu moke mambi siwa sogi ya mutawa. Yu kite, niambi siyo wiki ya meyo menina na landscaping. Na misi ya kumwiki ya CT scan. Machine sionde mukaite wa baba. Kila kimutoa masako. Kika mutoa masako. Oni kwa kweta wako banga chao ando nondo na mondo akwata accident baba ayeso bikwe ilobi kana bikwa masaku embwe kiata akuye Mwegi wa Rironi kuni Rimuru ni urakenderera kwambĩrĩrio kwa waki wa barabara ya kuma Rironi rorete Naikuru thutha President William Ruto kumerera nĩ gwako. Marauga mareciragia nĩ ciĩranĩro iria meragĩrwo amu maũndũ mahandĩte marũgama thutha wa waki wayo kũrũgũrio nĩ President mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Ĩndĩ rĩu nĩ yambĩrĩirie ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria thutha wa gũcera mwena ũcio. Kwambĩrĩria Limuru County ya Nairobi. Turacemania na ikaria ya mehotorete gutheria mĩtĩ iria ĩ barabara itemine ria kuhe njĩra kwararamio gwa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru. Mwena ũyũ ũngĩ maragita nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria wĩra wa kwenja
undu uria aikari marauga matiretĩkia na maitho mao amu mĩhang'o ĩyo yahanĩte ta yarũgama thutha wa President William Ruto kũrugũria waki, na mahanĩte ta metĩkĩra kĩu nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria mamenyerete kwĩrĩrwo itegũkinyanĩra. Maragita moka rĩ manirio ta wiki ĩmwe magĩthi tũgĩtigĩrwo tũragita twĩrĩ hau nĩ tũtũmondaga hau rĩu kuoguo turonaga nĩ horu, turonaga kakũrathi atĩa, tũrakuĩte ngoro, tuone maũndũ nĩ marũgama o ũguo, no rĩu Ngai nĩ aragĩũkire, bara nĩ ĩragĩa njiri kũrĩmwo, nona rĩu nĩ ĩthiĩte ĩrĩrabi kũrĩmwo, no tũrakĩrigĩtwo ndĩ nako. Tũrakiugiria atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mambura nĩkĩo ĩrarũgamĩte, no rĩu to nĩ twakĩanjia mwaka mwerũ ĩti maũndũ merũ bombo class. Ona kũhana ũguo, gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩroto kĩa makiri ma aikari arĩa mahũthagĩra barabara ya Rironi ũrorete Naikuru, makiuga kwararamio kwayo nĩguo kũnina mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩninĩte mĩoyo ya makiri ma Akenya. Nina mĩtino ya bara ũrĩa ĩkoragwo ĩ mĩingĩ bara-inĩ ĩno, haha nĩ horu, ti atĩ nĩ hega, nĩ horu. Ngari nĩ cigũthanaga haha kana rĩngĩ cikagũtha mũndũ. Ona he mũthenya ũngĩ haha he mũndũ wa nduthi waringĩirwo haha nĩ Nissan, na rĩu nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũyũ tondũ nĩ kũninanina mĩtino ĩyo ya barabara. Handũ hakoretwo he horu nĩ haha njĩra ya gĩcagi, kuma Kamando nginya harĩa ũguo harĩa mũnene harĩa President Ruto arĩ. Ona gũgĩakagwo marori arĩa mahetwo kandarathi waki wayo maheane kanya ka mawĩra kũrĩ aikari a gũkũ, amwe ao mena kothi icio cia waki no wĩra gũtirĩ. Kamera kwa tatu kuma na nginya ũmũthĩ ndirĩ wĩra, na no njĩra gũkorwo kĩo wĩra thĩinĩ wa kambuni wa thirikari ĩno ya Ruto. Mathiaga makagĩra andũ angĩ na makamahe wĩra, jesi itũra rĩrĩ gatiga ũguo, na no twĩre marore mũno jesi. Ũtaniĩ nĩ ta kĩrĩa hena ta mũndũ wa mũguo. Tũtiga atĩ andũ matikamena kũu mothe, nĩtũkuga to Kenya nĩyo ĩrakũra rĩ, Singapore to nĩyo ĩrakũra rĩ, ona andũ no moheo wĩra, no ona ithuĩ tũrĩ agũĩ, ona ithuĩ tũinclude handũ hau. Maya magĩthiĩ na mbere, ngari iria mũingĩ ũkoretwo nacio ciĩ ũhoti wa thirikari gũkinyanĩria marĩa yereire mũingĩ ironeka ta irathiĩ igĩthiraga thutha wa gũkinyĩrwo nĩ imwe cia thabarĩ ici cia ũthii wa na mbere. Kĩũria kĩnene arĩ hihi thirikari nĩ gũkinyanĩria marĩa yereire mũingĩ itĩna rĩtanathira. Ũkarĩa tũcicaga mũno agoka thikũ ĩmwe ora tũrarwo twa Singapore, tũkĩrwo to Singapore no rĩ nĩwamenya nĩ kũrĩa mathiaga na ndege, tũtigakĩhanda ithuĩ tũrarĩra tũmĩthiki tũgagĩkia rĩ tũigana no tũronire nĩ hega, tũronire tũmatura nĩ tũragĩũka mbere mbere ngĩterera ũngĩrwo maũndũ ũgatĩra mũndũ nĩ akuraga ngoro, no rĩu kũringana na tũrona maũndũ nĩ tũrona messages no tũgweterera tuone, tondũ manerwo maũndũ na makahangambio matika magoka thikũ igĩrĩ magoka magathiĩ. Rĩu kũigana gwakũranĩtio rĩ na angĩongerera ho rĩ toguo ndaiga ndĩ chairman rĩ na contractor acio tũmĩna tũu nĩmegũkĩte na delegation nene na matwĩra nĩ maheo coordinates mamenya megũcenjia ibu citũ cia maĩ. Kuo angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkwo ithuĩ tũrenda wĩra na wĩroneka ũgakutega tũtirenda. Gũkũ aikari marauga wĩtĩkio gwakwo harĩa o nginyagia Naikuru nĩguo kũrehe ũthii na mbere makĩria matũũra marĩa marĩkĩrĩ gũkũra. Gũkũ rĩu nĩ gũkũra tondũ mũrũaga no rĩu ũrenda expand gũkũra, na ithuĩ harĩa tũkuagĩra harĩa ithuĩ tũkuona tũtikĩonaga wĩra ũguo mũno tondũ mararĩ kure ya ngari nĩ mĩnini no ya barama biacara nĩ cikĩhaga okorwo nĩ gũbataire no kũhingũrwo mawĩra nĩ kũrĩandĩra gũkĩra handũ gũthario ĩrathario tondũ tũrĩ ta bara-inĩ no gũthario kĩgiĩ kũraihu tondũ tũgakorwo mũtari
failed. Yeah. Na magĩtarĩria marauga atĩ kanya gacenjetie mũbango mũgima wa mĩtũrĩre yao atĩ nĩmagĩte mwĩhoko wa gũthoma kothi cia ũrigiti ĩndĩ ũmũthĩ nĩmetĩkĩrĩtio nĩ gwĩka ũũ. Bridging, I improved grade ya chemistry from a D minor to a B minor, grade ya biology from a D plane to a B plane, na hiyo imenisaidia sasa kufanya nursing course nilikuwa nataka kufanya. Mathafuta mane moja sifati ya kilia kiugata ni naitanya shokera no kikanya na kunyita grade ya ile mutaithia ukinyaneria kiki yake ndari na option nyingi no riu nindere twika muno tu guilt hando kosi yengi ndaire pio kosi no guilt twika na singo ngiwa no njoke kinya high school ni arutire wira wega na takuhituka yuma biology ndagite C minus kigia B plus na kuringana na mathomo marauga atĩ mũbango nĩ ũteithagia na njĩra nene kũhutia mahinda na ndũrĩ goro kuona atĩ mũrutwo no acoke thukuru na agwe makĩria kana gwa subject iria angĩkorwo ekĩte wega mwaka-inĩ mũhetũku. Arutwo bridging nĩ arutwo ĩngĩ mũndũ ũgĩte a B plane na probably nĩ arenda gwĩka nursing no agakorwo unit ta biology agĩte C minus na the third grade ya gwĩka nursing in biology ni C plane na kana ni chemistry kana ni mathabu kana ni physics tondũ nĩ ũkorwo na option icio so nĩcio handũ ha gũcoka kuna grade ya main nĩ njega tondũ nĩ B plane kwĩna mweke wa gũcokera just that subject nĩgetha meet the dream ya gwĩka either clinical medicine kana gwĩka nursing. Rĩu arĩa magĩthingatwo gwĩkaga ũguo kwaga kũragwo nĩ mwĩhoko mamoinĩ mao. Well, gũtegerete teaching na gũcoka form 4 brain is easier no ndo mwana yokanyaga kuthithia subject ya gwĩte agomba gũcoka subject ciothe kwa hiyo the study at time madhara mwa kuthoma no concentrate na you give it more time so that akomba gũkũrũka kĩndũ kĩgwĩte tondũ kĩndũ kĩbaite kĩenda endelea na kosi ya bati kuthithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo ihinda ndiretwo kwa mũko hanini twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ ndũgathiĩ haraya. Unajiona ngapo hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Kusema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaani lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
Nitwacokereria mwiroreri tumurike kuria iharo-ini kuria rigi nene ya iretu ya KWPL ni igirite raundi ya 13 na ni thutha wa ngucanio inya cia raundi ya 12 guthakwo iharo-ini itiganite miaraho ya muthenya wa ira. Kipset Queens irahotirwo mucii ni Zitex Parks na bao 3-1. Ulinzi Starlets irabura Kibra Women na bao 2-1. Kisumu All Starlets iranyitwo draw ya bao 2-2 na Trinity Starlet, woko Vihiga Queens ikiuma draw ya bao 1-1 na Bungoma Queens. Thutha wa ngucanio 12, Police Bullets itongoretie na point 28. Vihiga Queens ni namba 2 na point 24. Point 1 mbere ya Ulinzi Starlets aria mari namba 3 nayo Trinity Starlet irugamire na bainya na point 23. The girls played very well. There's still things that we definitely need to work on, which we will continue working on. But I give credit to Ulinzi. They played well, and congratulations to them. Kwanza nashukuru God kwa hii game ya leo kwa fit, tumeweza bila serious injuries. So kitu kwanza nashukuru God. Tactically game kwa fit. Game approach yetu ilikuwa poa, iliingiana, but kuna time fulani ilikuwa haijaingiana kiasi, but nashukuru wasichana wamejichangamsha na waka stick to our game plan. Nayo timu ya Gor Mahia ni racokire gacobere-ini ka rigi ya KPL thutha wa kwandikithia uhotani wa bao 3-0 igithaka Mara Sugar ira hwaini kiharo-ini kia Nyayo goko Nairobi. Felix Oluoch ni orambire gufunga ndagika-ini ya 15 nake Musa Sheriff Shirengo arafunga yake ndagika-ini ya 50 goko Samuel Kapen agifunga ya gatatu na bao icio iraigana kuheko Galo point 3 cia bata na irakinya point 33 thutha wa guthaka ngucanio ya raundi 16. Hari maumirira mangi Kariobangi Sharks no ithiete na mbere kugetherwo ni ugwati wa guikuruka ngathi thutha wa kuhotwo na bao 2-0 ni Kakamega Homeboys. Maumirira maria maratigete rigi na point 13 hari ngucanio 17. Wana wachezaji ambao experience yao na pia individual brilliance yao ni mzuri. Hizo vitu viwili naweza kusema zimewapatia confidence, zimewaingiza katika mchezo. Kwa hivyo leo tunakubali kwamba wamekuwa bora kutuliko, na tuangalie sasa mechi ambayo inafuata. It's been good. We were very, very happy how they processed everything. You know, they were calm, they kept the ball very well, we pushed the ball in a very quick manner, and that is what we expected. We are pleased to have players at least who listen and doing the right thing. Tatu bila. Na hau mwiroreri ni tukorwo tugitirihera mohoro maitu mainoro miaraho gamwendithĩria muthenya mwega. Ni Kate Muthoni, tucemanie cehanda thaa 10.